na tukaiganĩra. Koguo o harĩa Ngai akwĩra yes, ũkamũkenera. Akwĩra wait, ĩtĩkĩra gweterera. Akwĩra aca, ĩtĩkĩra Ngai ndĩ mũkuhĩ mũno, agakwĩra no ũgũikara ũguo ũhana. Ĩĩ nĩ ndaraihire mũno, aca ndaciarirwo ndĩrĩ o nyika, agakwĩra hau ndigũteithia, ũgũikara o ũguo rĩ. Because my grace is sufficient for you. Theme itũ yuma owning the cross kana kwĩgwatĩra mũtharaba. Nĩyo theme itũ ya mweri ũyũ, kwĩgwatĩra mũtharaba. Na tũkiuga wĩtĩkio wa atũmwo, ndiũĩ nũũ wawandĩkire kana nũũ wacungire, no nĩahotire gũcapture ũkristiano witũ. Atĩ nĩtwĩtĩkĩtie Jesũ nĩaciarirwo na agĩkua na akĩriũka na akĩhaica igũrũ. Ũguo nĩguo wĩtĩkio witũ. No akua na ariũka na ahaica igũrũ nĩatũtigĩire Roho Mũtheru, the Holy Spirit. Nake Roho Mũtheru ndokire o ũguo, nĩatũreheire iheo, gifts of the Holy Spirit. Icio nĩũgũcithoma 1 Corinthians 12 verse 4 to 11. Agĩtũhe ũũgĩ, agĩtũhe kũhonania, agĩtũhe kũringa ciama, agĩtũhe maũndũ maingĩ, iheo, ona ta icio tũrona. Gwĩciria no harĩa itangĩiganĩrire Bible-inĩ tondũ nĩ nyingĩ, na twĩna iheo nyingĩ. Atindiko nĩ gũtongoria kanitha, gũtongoria parish, ti ũhoro ũkoragwo wĩ mũhũthũ, no nĩahotaga gũtongoria. Cell 2 ithuĩ tũratongoria twĩna chairman, nĩatũrutagĩra wĩra mũnene mũno, na nĩtũcokagia ngatho nĩ ũhoro ũcio, na icio no iheo. Koguo iheo nĩtũhetwo nyingĩ, na nĩmwaciona in the process ya gũtongorio, kũinĩrwo, gũthomerwo mathomo, nĩtũgĩcirutithie wĩra. Ngeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, hoya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathani wakwa. Okay, nĩtũhetwo iheo icio, no nĩ kũrĩ tũtahetwo. Toguo twaigua Musa nĩatondoiraga, koguo still ona tũtahetwo iheo icio, no tũhũthĩre weaknesses citũ gũthathaiya Ngai na kũmũgoca. Weaknesses ta icio cia gũtondoira, Musa no atongoririe Aisiraeli onakorwo nĩatondoiraga. Paul niwe wandĩkĩte half of the Bible kana nuthu ya Bibilia, ona gũtuĩka arĩ na mathĩna kadhaa. Koguo no tũtũmĩre weaknesses citũ ona nĩgetha gũthathaiya Ngai na kũmũgoca. He rũgano rwa mũndũ wacaragia wĩra, tondũ ciana citũ irarĩkia mathukuru, cigaikara mũno itonete wĩra. Rĩu nĩakĩagĩte wĩra biũ, agathĩnĩka mũno. O athiĩ kũũria handũ akerwo gũtirĩ na vacancy. No gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo nĩ kwagĩte vacancy nĩ atĩ nĩatondoiraga. Tondũ athiaga akorio, twĩre rĩtwa rĩaku, akoiga gũkerwo next wehera. Agĩtũũra mũno atarĩ wĩra, no hĩndĩ ĩmwe nĩoririe wĩra in a Bible school as a salesman, kwendagia Bible, kwendagia mabuku. No rĩrĩa athire agĩtondoira biũ, akiuga mũndũ tondoiraga agĩkarĩkia sentence nĩũkoragwo nĩũthethũkire. Koguo athire na tondũ nĩ akristiano makĩregana, reke tũmũhe chance tuone ũrĩa egwĩka. Koguo makĩmwandĩka wĩra. Thutha wa mĩeri 3, profits ciarĩ so high, magĩtana mũcemanio, makĩũrania na rĩu rĩ, tondũ mbeca ici nĩcingĩrire mũno
Kai twandĩka mũndũ ũyũ gwathire atĩa, makĩmwĩta makĩmũria wewe karĩ kĩ profit nĩ ciingĩha mũno, agĩkĩmatarĩria kĩmera niĩ ngĩthiĩ kwendia kĩrĩkanĩro rĩ, akorwo nĩ wakahiga ndĩrenderia ndĩmũragia ngwenderie kĩrĩkanĩro kana gũthomere. Rĩu agĩtarĩria kuuga ũguo, mũndũ anogire ũkũigana ngoro nĩ igĩrĩ kaba ũcikore no ndĩrathomerwo. Waimagine ũgĩthomerwo kuma Genesis to Revelation na nĩũratondoria ũgetigĩra ũkũiga ona kaba ũkore Mwathani tũteithie gũgũtungatagĩra na ũnyihu witũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.
mũthuuri waku nĩ tondũ we nĩwe tũtigaga na njĩra itiganĩte Mwathani. Kĩrĩa gĩothe tũkoragwo nakĩo nĩ gĩaku Mwathani, na nĩwe ũtũheaga. Nĩtũtige tũkĩte mbere yaku tũkĩambararia iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku Mwathani, na nĩgetha ũcirathime nĩguo ciamũkĩre Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ. Rĩu ithuĩ rĩrĩa twaruta Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, ũkĩrĩrĩria gũtuongerera na gũtũrathima. Icio iria twatigwo nacio nĩ inyuĩ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, tũmaituĩke cia gũtherema nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya kũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Rĩu tũgũikara thĩ o ũguo tũthikĩrĩrie notices. Venerable Reverend, now all pastoral team, now members here, they are all saints. It takes only a moment to say thank you for your thoughtfulness and kind gesture, and to be remembered for a long time, for touching our lives in ways you never know. Since the distance of our dear brother, our special appreciation goes to Ashiraki with the Hagbere, especially all Ven, Reverend, the pastoral team, and actually the choir. And they have given us a verse over here to the Twedomere, and it is Galatians chapter 6, verse 9. Let's not be weary in doing good, for at the proper time we will reap to harvest if we do not give up. I'm not very sure I thought we had a on a book, but Galatians chapter 6, verse 9. Ladies, nito ile kalisha kuri ya kwa mother home, masi mother home, na twali tusokie kadisho na kila mundu apulejete. Arema tashokete, please urgently muone arema grade one kuya besheshi. Immaculate why English service ni grade one weshi arema tarehete na Kikuyu service ni wakale mama kale jini. Better still, no tumile pay bill ya kanida and ni shishere yo muno to the deadline ni wiki. So see, we do that very fast. PCC members are reminded that the Magadi Guaros Melgidoguri is coming Sunday on 30th. 2 p.m. Be ready to be there. The PCC members will share the worship. Coming Sunday, again 30th April 2023, no Corona worship. Kukukani daini, lekajirelia dainyanya, inya dinashara. Nego Corona visiting praise and worship team from NYS in collaboration na Woko, na praise and worship ito ya Woko. No, I don't know the so that we praise God together.
Wĩrĩtwo ũngĩkorwo na wĩna mũrata no mũinvite nĩguo agĩũke tũkorwo twĩ team. Again, the pastoral team visit cell 1 member. It will visit cell 1 members on 2nd May 2023. So cell 1, like your leader, we will work with you visit. Oh, there is also a fellowship, again, for PCC members, and cell group leaders, and departmental leaders on 13th May 2023. Na ni daigire cia rucini, ti daigire cia tuko, daigire cia rucini. So PPC, take note of that, 8 a.m. That will be on 13th May. 13th mwezi wetano May. He andũ matarĩ nĩ agũkũ kanitha-inĩ nĩ moka gũkũ no matirĩ membership form. So now they would also, others would also need the tithe card. So you required more visit the office of Shindo Paragoyo, time, and you will get assistant Kumaku, or a head into the Shaku, Makiariko, and you go here, Cardia membership, and tithe, and you are done with that. Family area mention ciao kano andũ a maikaraga nja ya bũrũri ona nĩ marorio make follow up tondũ nĩ kũririkana makĩrwo also to fill this form to become members of church. Rĩu arĩa me gũkũ ũguo makĩagĩrĩirwo magĩikare makĩmaririkanagia atĩ nĩ magĩrĩirwo gwĩka ũguo nĩguo if anything magĩũka magagĩkorwo me members matigagĩũkage through aciari ao kana macũcũ mao kana andũ ao magoka members maybe their membership. Cell 4 ũmũthĩ after Kikuyu service nĩ mũkwagĩrĩirwo prepare mũcemanie hau nja prepare tondũ kwĩna visit mwagĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩgoya kwa Jane Wangũi ũrĩa wĩikaraga Jane Kisiri Mama Caleb Karachi. Huo ni mũkũrio after church mũcemanie nĩguo mũkĩbange ũhoro ũcio. Sunday school nayo mena trip mathondekeirwo. The trip is on Saturday 29th. Saturday 29th. Saturday 29th. I believe it is the coming Saturday. Yes. No, rĩuciane cio prepare cigaharĩrĩrio nĩ aciari ao tene tondũ magĩrĩirwo nĩ makinye gũkũ 7 nĩ thaa ya rũcinĩ na tondũ kwĩna heho na all that aciari rĩu prepare ciana icio cigakorwo ciĩ gũkũ by 7 nĩguo nao makĩbangwo nĩ arĩa makoragwo nao kũrĩa magagĩthiĩ trip ĩyo I believe nĩ kũrĩa magagĩthiĩ but they should be here by the what? So thank you so much for listening to me. Thank you so much indeed, very able cell number 2. Twemwe tũrĩ mũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũtongoria ũmũthĩ gũtũhunjĩria twarathimwo mũno maũndũ mothe marĩa mweka ona tũkĩonaga ona kamwana sani tũgoka tũkore no cell 2. So we really want to thank God. So we've been so much blessed. Equally have been very much blessed this morning. Ne uriya mutuhujei na ndamenya hau haba
kabagure handu gomere. Thank you muno mwarimu. So handu wa gitondo ndirogiye gakiri kabagure kakigomere gwako. So that was something that I've taken home today. Ati no tote kama huduma gai na not to build maundu manene. Kindly just one announcement. Tondu umuthi duma wakwa twina mtungatiri wakwa Gabo. We were just to sit today, and indeed we've been ministered to, we've been prayed for, because I felt I also probably honor need to carry and observe and Gabo. Because also we need to be prayed for, we need to be encouraged, we need to be strengthened. Thank you so much indeed for ministering to us today. Kwena itaka bori mwetu ona githogo niririganire all church elders nitore tugathie seminar neno ne ya diocese ithondeketwo ni mubishopu aguri othe a kanitha na tunyitithanitio archdiaconry ngwicia ithatu Sigona, Remuru, Kereita, probably Githunguri. Na seminar yagakorwo o mweri 29 kuria kanitha-ini wa Kereita. Koguo maundu ni maingi. I've just remembered that seminar whereby all church elders are invited. We'll do a forum na ofisi yakwa tondu andu mahota kuriganirwo. Thank you once again. Na gwisha maundu mangi magucera kwa Rosemary nitugacira on Sunday after the service niga tuthie twihariirie wama itohoe mathe tũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe gĩthomo kĩega Ngai wahuthĩra andũ a cell number 2 nyĩmbo njega present worship njega ngoro citũ ciaigua icanjamũkĩte mũno Mwathani ona kĩhunjio kĩhoreru gĩkwario tu ciugo igatonya na twainũka mũndũ witũ akuĩte kũrĩ ũndũ Mwathani ũtwĩtĩte twĩke na nĩgetha twake ũthamaki waku na makĩria twake kanitha witũ wa Osage na tũkona atĩ mũtarĩ na kĩheo na gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kuuga we ndangĩtungata tondũ Mwathani wĩkĩra wĩkĩrĩte o mũndũ thĩinĩ wake rĩu ya cell number 2 mĩrathime thiĩ ũkĩmĩkagĩra hinya na leadership yayo ona cells icio ingĩ Mwathani magĩa na mweke wa gũtungata Ngai tukainũka tukiuga nĩ tũkuonete ithuĩ ta andũ a kanitha wa Osage nĩ ma nĩ tũrakũ experience nĩ tuonete ũgĩtũhonokia ũgĩtũhonia ona ũgĩtwĩkĩra maũndũ manene nĩ ũndũ wa ũtungata wa Mwathani tũrakĩruta rĩu gĩtue moko-inĩ maku mahinda marĩa matigara ma ũmũthĩ na makĩria twĩnũkanie gĩkeno kĩu gwitũ mĩciĩ ona wiki ĩno twambĩrĩria rĩu naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmie korwo ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũmenyete gĩno mwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ na kĩinũkanie na inyuĩ kuma rũhingo ciothe tene na tene amen. Nĩnyonete